Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikite ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agikea maguta ma mitamaio agitiriria Daudi mutwe ario hau mbere ya ario a nyina. Ihinda-ini o riu Daudi akiyurwo ni roho wa Mwathani na agikana nake kuma muthenya ucio. Maguta mari hinya na uhoti wa kunanga macoki na guthukia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini nikuo tugatungana twamukire maguta matheru namo matuteithie kunanga kuharagania orodo mwe na guthatia mibango ya mucukani. Uka wamukire maguta matheru namo matwaragiririe na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September thiini wa mahoya ma o mweri iri gakorwo iri anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Ni ihinda riaku kwamukira maguta moimite iguru itheru.
igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwina thayo wa Mwathani na mwina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩ ho na ndĩ na thayo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo na ngehokerwo wĩra ũyũ wa Mwathani. Karibu sana thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya Jambo Radio Network ĩrĩa ĩtũhete platform ĩno ĩkahe kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njethera-inĩ, oho ĩkahe Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa gũkũ Rũirũ na mũrata wa Ngai TV. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo twĩna rũgendo rwa tũmwo, na rũgendo rwa tũmwo Ngai witũ nĩ akoragwo atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ tugakorwo tukiruta ũhoro wa atũmwo a Mwathani tunyitanĩire na andũ arĩa othe marĩ YouTube-inĩ, ona arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa angĩ othe marĩ mitandao-inĩ. Ngoiga nĩ ngatho mũno mũno Bwana wa Njohi nĩ kũniacaini thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na ngakena nĩ kanya kau Ngai witũ akũhete kanyitĩrĩre wega mũno na ũkarute wega mũno, ũrute wĩra ũcio wega mũno. Ũngĩhokeka na wĩra wene Ngai nĩ akũheaga waku. Ũngĩruta wĩra wega ndũkoragwo ũgĩkenia mwene, ũkoragwo ũgĩkenia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, na kwĩ mĩcara tũheagwo nĩ Ngai ona itonga itoĩ. Kwĩ mũcara ũheagwo nĩ Ngai ona itonga itekũmenya. Niĩ kwĩ mũcara ndanaheo nĩ Ngai rĩrĩa ndanakorwo ngĩruta wĩra ona anene akwa matoĩ. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV rĩa kwanjĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara. Tũhote kwambĩrĩria wĩra ũyũ na tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ, tũkwamba kũhoya na tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega. Rekei tũhoye. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũtũgĩria mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa manjĩtĩkĩrĩke nĩwe. He hinya na ũhoti na tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha hote kwarĩrĩria ũhoro wa ũnene waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndatheria ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhete, na ngwĩciria mĩtambo rĩu nĩ yagĩthondekwo wega, ndona na mũiga iko sawa sasa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday ũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na platform ĩno tũkoragwo tũhetwo nĩ andũ a Jambo Radio kuma bũrũri-inĩ wa kũrĩa Rũraya, kũrĩa gwa Trump, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhunjagia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ithuĩ tũticenjetie kana tũkagarũra rĩtwa, no gũkĩmũhe gĩtũmi gĩa gũcenjio na kũgarũra rĩtwa nĩgetha maũndũ magĩikare wega. Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩga. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube yakwa, na kũu kũngĩ guothe tũrĩ okuo. Ngakenio nĩ rũgendo rũrũ rwatũmwo tondũ nĩ tũthomete ibuku rĩa James, tũgathoma ibuku rĩa 2 Peter na 1 Peter, he handũ hahĩtanire hanini hau, na mabuku maya merĩ ma 1 Peter na 2 Peter nĩ mathiĩte ta mekũrĩana, ũguo nĩkĩo kĩngĩtũma ũkore andũ magĩka atĩ makĩhĩtithania ũguo hanini, na rĩu twahĩtia mũno rĩ, tugaga kũhĩtia nĩ kwa njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ ndinahota kũingĩra, tũrakinyire tũrĩ anogu mũno na Reverend Joe na arĩa angĩ othe tũrakĩrĩ nao, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ona thaa ici no ngũiguaga nogereire, ngaigua nogereire mũno, no ndĩra Ngai ahe hinya. Tũrakĩthire itũra rĩa Moro, handũ tũrarĩ na mathiko kwa mami wa ũmwe witũ wa online, tũrarĩ nginya na Pastor Dan kũu Karanja, na Ngai amarathime na meke wega, na arĩa othe maratũnyitĩrĩire mami wa Lois. Harĩa ndatinda naho ndatinda ndĩ busy mũno, na thimũ ĩno ya producer witũ nĩ ũkehorio na ĩrahũrwo. Nĩ mathaa ma mũndũ gwĩtio mbeca cia nyeni nĩ mũtumia, ũgũikara na thimũ hakuhĩ. Mũndũ wothe wĩ mũtumia ciakinya thaa 10 koragwo nyitĩte thimũ, naigua Ibra, mũndũ wothe wĩ mũtumia thaa 10 ciakinya koragwo nyitĩte thimũ tondũ wa gwĩtio mbeca cia nyeni. Rĩu ũrahũrwo kanegena. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũguo nĩkĩo itanahota kũingĩra rũcinĩ, no rĩu tũtikĩrĩ na inyuĩ, ona hwaĩ-inĩ tũgũkĩonana. Ngai amũrathime. Na tondũ tũroimĩte ira ũtukũ, tũroimĩte thaa 10, ũguo ndingĩrahotire kũingĩra na hote gũgĩka atĩ, na tondũ no wĩra wanyu no nginya tũkĩũrute. Tũrĩ thĩinĩ wa 1 Peter 5, nĩ twathomire laini ya mbere, na wazee nĩ mahatĩrĩirio mũno hĩndĩ ĩyo, na ona ũmũthĩ nĩ ndĩrona ta tũkahatĩrĩria wazee hanini, athuri a kanitha, na muge ameni. Na no nyende ũririkane maũndũ mamwe ma marĩa twaririe, ũhoro wa kũhatĩrĩria athuri thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa kĩgongona, ona thĩinĩ wa society. Na nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũnjĩrire ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo mĩtambo-inĩ tondũ nĩ gũcokera acokagĩra, na akĩigua ũhoro ũcio nĩ wamũhatĩrĩria mũno onake, na akĩigua onake nĩ ekwenda gũtuĩka ũmwe wa arĩa mekwenda kũhatĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha magacĩre mũno na marũme mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ twathomire 1 Peter 5, na tũgĩthoma thĩinĩ wa raini ya mbere, na tũgĩkinyia nginya raini ya 4. Na twakinyĩrie raini yoigaga atĩrĩrĩ, ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Athuri Mwathani arogocwo. Athuri nĩ tuonetwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Petro, na tũkonwo ũrĩa twĩtuaga anene.
Tariu nĩ kũrĩ na kandi igũcenjia bũrũri-inĩ wa Kenya, no nĩ kwĩhithĩrwo mwĩhithĩirwo. Andũ aingĩ nĩ mũkuona ta magarũrũka na ta macenjia, no nĩ gwĩtua megwĩtua anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage. Nĩ kũrĩ andũ megũka kwanyu na njĩra ya wara na ya maheni, no angĩ nĩ gũtũmwo megũkorwo matũmĩtwo, angĩ nĩ megũkorwo merĩtwo, na angĩ nĩ megũkorwo makĩhitha nĩgetha marute-inĩ wabici ciao. Ũcio nĩ wĩra wa mũndũrũme. Mũndũrũme angĩenda ũndũ no nginya atigĩrĩre nĩ aũhingia, na nĩ awona na nĩ aũnyita, na Ngai ũyũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngwĩtĩtie tũmaĩ Ibura ndinamenya. Ibura, nga nĩ ngwĩtĩtie tũmaĩ ndinamenya tũthire kũ. Ndũtũhe tũmaĩ. O nĩ thire? Kamũnyaro kau gatiroka wega. Ũhoro wa gwĩtua mũnene, ũhoro wa gwĩtua mwara gũkĩra andũ arĩa angĩ, no getha we ũrĩe na ũnyue. Hau nĩho tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No nĩ ngwenda tũrore ũhoro ũyũ na njĩra ya wariĩ, na nyendaga tũkaringithania kiugo kĩa Ngai na njĩra ithatũ. Ũgakĩringithania na gwitũ mĩciĩ, na ũgakĩringithanagia na bũrũri, na ũgakĩringithanagia na kanitha. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũteithagia gũkũra mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũgatũteithia ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo nĩ maandĩko matheru ma Ngai. Ũgatũteithia ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Tarĩu ũmũthĩ ndĩrenda twĩtaũkwo nĩ anene, nĩ athuri arĩa metuaga anene mawĩra-inĩ. Nĩ harĩ rũgano twaheagwo nĩ my father, agatwĩra kwĩ mũndũ marutaga wĩra nake, mamũnicknamĩte atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. My father akoragwo e ndereba mũno mũno wa gũkua ma ambassadors arĩa matũmwo bũrũri wa Kenya, na nĩ akoragwo akĩũĩkaine mũno, na ndoragia wĩra kambuni-inĩ, oragia wĩra wa gũkua ma ambassador, nĩyo experience ĩrĩa arĩ nayo, na nĩkuo aheagĩrwo wĩra, na nĩ athiũrũrũkangĩte kwa ma ambassador maingĩ. Na nĩ kũrĩ ma ambassador maceraga nake mũciĩ, magoka mũciĩ, tũkĩrĩ twana tũnini, ndamakaganĩra tũtarũkĩirwo ona arehe andũ mũciĩ. Ũcio mũthuri onake ndathakaga, ndagatũgũrĩra tũthiruarĩ, ndagatũgũrĩra tũmũbuto, no nĩ ararehe athũngũ hau. Ndiũĩ kana nĩ mbica twakĩhũragwo tũteithio, ndiũĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa andũ arĩa metuaga anene, na mona maũndũ matikũgacĩra, makagarũrũka, na makagĩa na karengi ta kĩndũ twĩtaga chameleon kana kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra level ĩno tũrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndĩrenda kwaria addressete bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩkuo ndĩkĩrĩ. Arũme arĩa mekuo na arĩa moĩkaine na arĩa meigweta, nĩ ihinda rĩanyu mũgarũrũke. Nĩ njũĩ nĩ mũkũgarũrũka, nĩ njũĩ nĩ mũgũcenjia, no nĩ gũtwĩhithĩra mũtwĩhithĩire. Nĩ njũĩ nĩ kwĩhithĩra mwĩhithĩire kĩrĩndĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, inyuĩ mwĩtuaga anene, mũtingĩtuĩra Ngai mũnene, mũtingĩtuĩra mwene thayũ kana mwene riri, mũtingĩtuĩra mũnene mwene ũhotani. Bwana asifiwe sana. Mũtingĩtuĩra anene, mũtingĩhithĩra Ngai, na mũtingĩtuĩra anene Ngai ũrĩa ũmũmbĩte. Atĩ ningĩ mũtigetuage anene andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage. Nĩ andũ aigana matuĩkĩte anene mehokeirwo constituency itiganĩte. Nĩ andũ aigana marehithĩra kaunti ciao, magaciĩhithĩra, makarora ground ũrĩa hana, makamenya gũkũ gũtirendwo ng'ania, makamenya tũgũtuĩka tũtirĩ atĩ, no nĩ kĩrĩndĩ ũrehithĩra. Nĩ ũgwati.
Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaragĩrio nĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ thamiri ciao ciĩ muoyo, no megũgũtaũkwo nĩ roho wa gwĩtua wĩnaguo, no megũkũmenya na moige nĩ roho wa kwĩhitha wĩnaguo, tondũ kĩrĩndĩ gĩa Kenya nĩ kĩrathime nĩ Mwathani. Bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime nĩ Ngai, na nĩ ũrĩa andũ makũrĩrĩire kĩroho na andũ mendete Ngai. Tiga ũguo twetirwo Antichrist, tũtirĩ Antichrist. Ithuĩ tũrĩ enda Kristo na nĩ twendete Ngai, na tũtikinyĩte haha nĩ tondũ wa maũndũ ma kũinamĩrĩra andũ arĩa mekwaria ũguo na andũ arĩa metuaga. Na tũgĩũka kũrĩ arũme arĩa metuaga rĩ, ta ingĩrai thĩiniĩ wa thĩnjĩri Ngai arĩa metuaga na arĩa mehithaga kĩrĩndĩ kĩao, magathiĩ kũinamĩrĩra ngai ingĩ ng'eni, magathiĩ kũinamĩrĩra ngai cia athamaki a thĩ nĩgetha marĩe na manyue. Acio nĩ anene arĩa mehokeirwo andũ, na makorwo mehokeirwo andũ, ariũ na arĩa ithe witũ magetua. Ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩrĩ tũrĩ thĩiniĩ warĩo, ũtige kuonereria rũũru nĩ tondũ wa nda yaku. Wĩ mũndũ ũmwe ũtige kuonereria rũũru irima-inĩ. Kehũthĩre kiugo mũtongoria nĩgetha ona atumia arĩa mangĩkorwo mekuo rĩ, aitũ a bũrũri rĩ, mangĩkorwo nĩ mahetwo ihinda rĩa gũtongoria rĩ, na magetwo anene rĩ, tigai kwĩhithĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmunete ũtongoria. Tigai kwĩhithĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai, na tigai kwenda gwĩka ũndũ mũkenie anene arĩa marĩ igũrũ rĩanyu kana mũkenie kĩrĩndĩ. Ĩkai ũndũ mũtĩi ona kana kagarũrũka. Andũ aya metuaga atĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmaroraga. Tigai gwĩtua no inyuĩ mũngiuga na no inyuĩ mũngĩiguo. Arũme aya atongoria, tigai kuga no inyuĩ mũngiuga na no inyuĩ mũngĩiguo. Thikĩrĩriai kĩrĩndĩ, thikĩrĩriai andũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria gwĩka ũndũ, no menya nĩ kũrĩ ũmwe ũgiranagia na ũmwe weheranagia gĩtĩ gĩa ũthamaki agatwara mũthamaki kĩganda kĩa nyeki, agatwarwo kĩganda kĩa nyeki agaturĩrwo kũu. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩkia kũrindũrwo mahinda mũgwanja na kwehererio riri wa nyeki, akoiga we nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũreciria wa Nebukadnezar. Matahana marĩa atahanire rĩ, na kũnyarira kũrĩa andũ anyaririre rĩ, na akĩona tarĩ we mũũgĩ kũrĩ Ngai rĩ, nĩ mũthamaki wĩna ũkaru mũnene rĩ, nĩ aherithirio. Nĩkĩ atuirwo nyamũ mĩaka 7, tondũ meciria make nĩ mathiaga makahana ta ma nyamũ. Eciria kũraga na akoraga na githĩ tiguo maandĩko moigaga. Akĩrwo meciria macio maku mathũku makorwo mahana ta ma nyamũ, ũgũthiĩ gũikarania nacio. Na nĩ ũgwĩtĩkia Jehova nĩwe Ngai, nĩ ũgwĩtĩkia Jehova nĩwe ũhoti witũ, na nĩ ũgwĩtĩkia Jehova nĩwe hinya waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Rũũru rũrũ rĩ, nĩ ũraruonia mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, kana ũramwehithĩra nĩgetha ũkenie mũthamaki, kana ũrehithĩra mũthamaki rũũru-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ nĩgetha tũtige gwĩtuaga roho wa gwĩtua. Mũtigetuage. Na haha atongoria nĩ metuaga mũno, ona nginya atongoria kanitha. No nĩ mũtongoria wa kanitha ũrahoya akarĩra, no nĩ mũtongoria wa kanitha, no ũngĩtio mũndũ ũrĩa maheni mũno thĩinĩ wa thĩ nĩwe ũngĩneana. Ũngĩtio mũndũ ũrĩa mũũru mũno thĩinĩ wa thĩ nĩwe ũngĩneana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eheria roho wa gwĩtua thĩinĩ waku.
eheria roho wa gwĩtua thĩinĩ waku, tondũ nĩ wĩtuaga mũrori wa andũ a Kristo, nĩ wĩtuaga mũrori wa kĩgongona kĩa Ngai, no thĩinĩ waku kũihũrĩte ũhinga, thĩinĩ waku kũihũrĩte rũthũũro, thĩinĩ waku kũihũrĩte rũmena. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio rũgendo-inĩ rwa tũmwe. Nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ ngũmenyithie nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai ũtige gwĩtua, nĩ ihinda wamũrĩirwo nĩ Mwathani ũtige gwĩtua, nĩ ihinda wamũrĩirwo nĩ Ngai ũtige gwĩtua, na tiga gwĩtua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ arĩa mengeretwo rore, tiga gwĩtua nĩ ũramarora na ndũramarora. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ akuonagĩrĩria rũũru, nĩguo kiugo kĩroiga, nĩ akuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Mũnene o wothe ũtongoretio nĩ wa kuonereria rũũru. Ũhoro ũcio no cio ũtongoretie nĩ ihinda rĩake rĩa kuonereria rũũru rũrĩa anengeretwo atongorie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kuonagĩrĩria rũũru, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka gũkũria njĩra. Tarĩu ndĩronire kanitha ihanĩte mĩkawa ta haha haitũ, tũkĩingĩra njatha-inĩ he kanitha ciĩ hau ũguo, rĩu marũgamaga bara-inĩ nakwa, nĩ gũkũ Theophilus, nĩ gũkũ, nĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Aronereria rũũru tondũ ena ũhinga kũrĩa arenda rũthiĩ, ti kũrĩa rũũru rwĩrirĩirie gũthiĩ. Ona mwe nĩandũgamirie kĩnjĩra ingĩra gũkũ nĩkuo kanitha ĩrĩ. Ngĩmũria gũtirĩ kũrathira, rĩndĩ rĩrathira kwanyu, ona inyuĩ no mũra exist, to mũgĩte ndĩ nĩ gũthira mweri 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũtuĩkĩte mũnene. Ũnene ũcio waku ũraũhũthĩra atĩa? Nĩ ũtuĩkĩte mũrori wa kuonagĩrĩria rũũru, ũronereria rũũru kũ? Githĩ maandĩko matikiugĩte na makaria wega na makanĩrĩra wega mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio ũthamaki-inĩ? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai? Nĩ andũ aigana mahĩtithĩtio magatunywo mĩgũnda yao na magatunywo nyũmba ciao tondũ matironereria rũũru kũrĩa rwagĩrĩire? Rũũru nĩ rũtunye nyeki yaruo. Ng'ombe nĩ itunyĩtwo nyeki yacio nginya thara. Mbarathi nĩ itunyĩtwo bureni yayo na kadhalika, tondũ mũtuonereria wa njĩra rũũru, nyeki ĩrĩa ĩ mĩhuko-inĩ itũ nĩyo arenda, na nĩyo arenda gũtũtunya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmorage. Ndenda kũnyitithania, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri. Ũyũ nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, o ĩrĩa ĩtagacoka kũũma, thũmbĩ ĩtabuthaga. Ugai ameni. Thũmbĩ ĩtabuthaga. Tondũ mũkũhei wĩra ũyũ wa kuonagĩrĩria rũũru njĩra nĩ Ngai-rĩ, mũkũhei rũũru rũrũ nĩgetha ũrĩithie nĩ Ngai-rĩ, ũkaheo thũmbĩ ĩna riri yake. Angĩkorwo nĩ gũconorithia ũconorithĩtie rũũru, angĩkorwo nĩ gũtahithia ũtahithĩtie rũũru, ariũ na ithe witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩwonetie rũũru rũrũ rwanake, rũrũ rwĩ njohi-inĩ, mĩthiĩre yaguo, mĩthiĩre yao ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha mũrũ wa Ngai agũũranĩrio-rĩ,
nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩa ĩrĩ riri, inyuĩ atongoria, inyuĩ anene. Na tondũ mwĩna chance ya gũkinyĩra andũ aingĩ rĩ, ũmahunjĩirie ũkamera atĩa? Mũiye biũ. Ũmahunjĩirie ũkamahe ũhoro ũrĩkũ? Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri o ĩrĩa ĩtacokaga kũũma. Atĩ o hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri o ĩrĩa ĩtacokaga kũũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ wa ũrĩithi ũrĩa ũkũrĩithia rĩ, atĩ mũrĩithi ũrĩa mũnene, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, rĩrĩa kũguũranĩrio nĩ kũheo thũmbĩ. Na to thũmbĩ tu, atĩ wonwo nĩ wĩkĩrĩte thũmbĩ tu, nĩ thũmbĩ ĩrĩ na riri. Nĩ thũmbĩ ĩrĩ na riri. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ĩna riri nayo ĩratũcokia kũ? Thũmbĩ ĩna riri ĩgũtũcokia thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, mabuku maingĩ meho. Tareke tũingĩre handũ ndĩrenda tũingĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri. To thũmbĩ tu, nĩ thũmbĩ no ĩna riri o ĩrĩa ĩtacokaga kũũma. Ta njĩra nĩ thũmbĩ ĩrĩkũ wĩriragĩria? Nĩ waigua ũhoro wa gũikara wĩ mũnene ũtegwĩtua, nĩ thũmbĩ ũkaheo tene na tene? Nĩ thũmbĩ tũkaheo mũno na mũno Ithe witũ. Njĩra ciaku cia ũnene ũcihũthĩrĩte atĩa? Njĩra ciaku cia ũtongoria ũcihũthĩrĩte atĩa? Nĩ ũteithĩtie kĩrĩndĩ kĩa Ngai? Kana no gũkĩnyarira na ũndũ wa hinya ũcio waku? Ihinda nĩ ikinyu, ona rĩu no ikinyu. Thũmbĩ citũ itikũũma rĩngĩ, nĩ tũregei. Nĩ kũrĩ na thũmbĩ twahumbirwo nyinyi-inĩ, na nĩyo yatũrehire ĩgĩtũrehe ĩgĩtũkinyia wanake-inĩ. Iyo nayo ya wanake tũkĩigĩrĩra mũtwe, tũgĩtwarana ĩkĩingĩra ũthuri-inĩ, tũgĩtwarana nginya haha tũkinyĩtie. No nĩ kũrĩ na ruo tondũ wanekĩra kana wanekũĩra mũndũ kana ũkonereria mũndũ rũru rũrĩa atakũrĩtie. Na angĩkorwo wanahĩtithia mũndũ njĩra, ũmũtonyie rũru-inĩ rũrĩa atarĩ waruo, ũkĩmũhĩtithia njĩra, menya wĩ mũrume. Nĩ maandĩko atĩ ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, ũyũ nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo, na rũgendo rũrũ rwatũmwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkanyitithania na mĩtambo itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai TV. Ũyũ mũrũ wa Ngai rĩrĩa kũguũranĩrio rĩ, nĩ mũkũheo thũmbĩ. Tamaka ndaimono nĩ igũtũtigithĩria. Ta iguai, ndaimono nĩ ikwehera njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩgetha tũgerere. Na Ngai ũtũrĩithie, no tũhotithie, no tũmenyerere nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ twagweta ũhoro wa thũmbĩ ĩrĩa ĩtakoma. Thũmbĩ ikoragwo ci mĩthemba igana. Na thũmbĩ ũkorwo ndũmenyaga rĩ, tiga ĩrĩa ya mĩigua yekĩrirwo Mwathani, gũtirĩ gwacoka ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ya mĩigua. Nĩanga ndiguĩte. Iyo ya Mwathani, thũmbĩ ya mĩigua, nĩyo njiguĩte na nĩyo thomete ũhoro wayo. Thũmbĩ ĩno Mwathani ekĩrirwo ya mĩigua rĩ, yarĩ ya kuonania ũhoro wa kwĩnyihia na gũtonyana na nene na thamaki a kĩrĩndĩ na kũnyitithania thĩ ĩno na igũrũ. Crown iyo yarĩ na meaning yayo. Kũnyitithanio ũthamaki waku ũke, thy kingdom come. Kingdom. Ũthamaki ũcio nĩguo woirwo
tondu muthamaki ni ari ngerenwa iria humbagwo, ni ahumbagwo thumbi, ni ahumbagwo mathaga ma mithemba mingi. Jesu muru wa Ngai uria munene akihumbwo thumbi ya mĩigua nigetha anyitithanie thi na iguru, na nigetha kiugo kihinge uria kurekwo guku thi gwikagwo iguru. Mwathani Ngai witu arogocwo, nigetha kiugo kihinge kia baba witu uri iguru. Muru wa Ngai agikirwo thumbi ya mĩigua, agikirwo thumbi ra mutheca theca guku igaita thakame. Menya thumbi iyo ni thumbi onene, no ni thumbi ya kwinyihia muno, tondu nigetha anengerwo thumbi muru wa Ngai, nigetha anengerwo thumbi agereire ruo-ini. Haha niho andu aingi turagira. Thumbi ti andu othe mekunengerwo na ti andu othe megwikirwo, tiga uguo twiranaga. Nitukeranaga thondeka yakwa wega ndikagwe ngimiinia. Bwana asifiwe sana. Aindo kainia mutongo igwa ni thumbi. Haleluya. Ni kuri mundu uhitithitie njira, ni kuri mundu wariirie maundu morongo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri thumbi no gwikirwo menya ndigacoka kuma. Uguo gikorwo yekirwo muti wi muigu, agikorwo yekirwo muti wi muigu, etikia thumbi no ya Ngai ndikoma. Thumbi ya Ngai ndikoma muthuri na mutumia. No nigetha uhumbwo thumbi no ya kunyitithania uthamaki wa Ngai na wa iguru na wa thi, nikio Jesu Kristo muru wa Ngai amukirire thumbi yo, na thumbi no ni ya mĩigua. Ngai ni atuiguirire tha, aheirwo thumbi riri, thumbi iria itacokaga kuma. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, muru wa Ngai uria uhotanaga utuku na muthenya, muru wa Ngai uria utwaragiriria hari muthamaki wa thamaki niwe Jesu Kristo. Maandiko makoiga atiriri, thumbi ino ndigucoka kuma. Kuria thumbi yanomio ni thu, na ithuĩ tugekora niturahitithia ageni njira, Ngai turekere nigetha thumbi ino yaku igeme, tuorio tugacokia, twarora uguo tukona, twathikiriria tukaigua. Bwana asifiwe sana. Uguo thumbi iria muru wa Ngai ekirirwo yari ya kunyitithania tiri uyu no thamaki wa iguru, tondu aciaritwo ta mundu no ari Ngai. Mwathani arogocwo. Ucio horo ni tukutariria wega, na ni njui Ngai no gutuhe time. Maandiko matheru ma Ngai witu makoiga atiriri thiini wa 1 Peter chapter 5 verse 5, uguo no taguo na inyui mutari akuru athikagai ni athuri anyu. Ikadaroga asa, uguo no taguo na inyui mutari akuru, atumia aria mutari akuru. Uyu ni Timotheo waritie uhoro uyu, no riturawo na thiini wa ibuku ria Peter. Uguo no taguo na inyui mutari akuru athikagai ni athuri. Inyuothe ri ikaragai mwihotorete uhoro wa kwinyihia. Taigua ni ari uhoro wa kwinyihia, nigetha mutungatanagire inyuĩ ene, ni undu Ngai ni areganaga na aria etii, na aria methahitie menyihitie ni makinyagiria wega wake. Ngai witu ni mwihokeku. Ariũ na arithe witu, twihaha mitambo-ini ya Jambo Radio, na ni njui atiriri, ni kuri ciũria ũngĩyũria. Ciũria ciothe no ciage anja, no iria nyingĩ nĩ iria cionaga anja. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muigua tha. Bwana asifiwe sana. Ati uguo no taguo inyuĩ mutari akuru athikagai ni athuri, inyuothe ri ikaragai mwihotorete uhoro-ini wa kwinyihia, nigetha mutungatanagire inyuĩ ene, ni undu Ngai ni areganaga na aria etii, ona aria menyihitie ni amakinyagiria wega wake. No aria menyihitie
Ngai ni amakinyagiria wega wake. He ciugo very direct itabati gutinda na igitauro wahota kuongerera wongererwo matuhuhu muteini wa muoyo. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa Petro wa mbere 5:6 ndaigua kwinyihiria Ngai uyu muno na kwambararia Ngai uyu muno na gwitigira Ngai uyu muno tondu atwirira thumbi itegucoka kuma, atwirira thumbi itekuyuo, atwirira thumbi itekwaga ari na rithe witu, na thumbi ni tukumiona ona ithu tumietereire muno thumbi iyo. Haleluya. Na tikoraihu na ndukoige ni koraihu. Maandiko maroiga atĩ thĩinĩ wa Laini ya 6 nĩ ũndũ ũcio rĩ mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtũgĩria igũrũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa gũtũgĩria igũrũ. Nĩkĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Ngai egũgũtũgĩria ihinda rĩakinya. Ngai egũtũma ũcaine ihinda rĩakinya. Ngai egũtũma wambarare ihinda rĩakinya, tondu kwĩna ihinda rĩroka. Nĩkĩo mũrerwo mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai. Mũrerwo mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai. Guoko kũrĩa gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ twathĩkage nĩ tondũ waku. Guoko kũrĩa gũtambũrũkaga rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ gũgatũgitĩra. Haleluya. Twĩnyihie nĩ tondũ waku, tondu gũtambũrũkaga nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. We guoko kwa Ngai rĩ gũtambũrũkaga gwĩkũrutĩra wĩra ũrĩkũ? Nĩkĩo rerwo wĩnyihirie Ngai ũyũ, ambararia Ngai ũyũ, nenehia Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩnyihie ni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie. Laini ya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya. Haha nyite mũno, guoko kwa Ngai tũngĩathĩka na twĩnyihie kwĩ hinya igũrũ ritũ, gũgũtoria mbara ciothe iria tũragerera thĩinĩ wacio, gũgũtoria mbara ciothe iria iroka ikagiria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Ngai hĩndĩ njagĩrĩru nĩ nginyu, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru nĩ nginyu, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ mũgwanja nĩgetha tũnyitithanie nĩ yangenia haha na yanjĩkĩra hinya. Na mũmerekagĩrĩrie na mũmerekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo direct mũno, na nĩ kiugo ona kĩrarigithia mũndũ atĩ rĩu ũkuongerera uge atĩ ũngĩ. Nake roho wa Ngai ũmũtuĩte. Roho wa Ngai nĩ mũtheru atĩ mwĩnyihieni mwathĩkage. Inyuĩ athuri mwĩnyihieni mwathĩkage.
Atumia mwenyihie ni mwathĩkage. Anake na airĩtu na ciana mwenyihie ni mwathĩkage. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na mumerekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ngai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai witũ aromũtũgĩria mũno. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũnene. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Watwĩra twĩnyihie, twathĩkage, na twathĩke mũno makĩria na guoko gũkũ gwaku, tondũ tũrerwo kwĩna hinya. Ũguo rĩ, hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku. Twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ kũgocwo kũngĩ ta gwaku. Nĩtũkwĩnyihia mũno na twathĩke nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai, nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ ũrĩ hinya, Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ wambararagia andũ ake. Nĩtũkwĩnyihĩirie mũno na nĩtũgũgwathĩkĩra. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ thayũ, we nĩ ũrĩ gĩkeno, we nĩ ũrĩ ũhotani na ũgitĩri ũrĩa tũrekagĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ngai, andũ acio othe me moko-inĩ maku. Tũtarũ tũtũ tuothe twĩ moko-inĩ maku. Atĩ watwĩra twĩnyihie ni twathĩkage nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa wĩ hinya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Ndeithia kũhota kwĩnyihia. Ndeithia gwathĩka, nĩgetha guoko gwaku gũtuĩke gwa kũndangĩkĩra. Lathima kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kĩhote kwĩnyihia na gwathĩka, nĩgetha kiugo gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha gĩkamaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngũkinyia hau ariũ na arĩ ithe witũ, na ndaigua ũhoro ũcio wĩ mwega ũkinyĩte hau, na njoke ndĩmwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ndakĩria hau ngwambia kũmũhe maũndũ marĩa me makwa, na nĩwamenya nĩ ndĩkĩmwĩraga ti mega. Ndaigua raini ĩyo ya roho nĩyo njega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmwĩre Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda tũhoe nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio na tũtarũ tũrĩa tũngĩ tuothe Ngai atũhete. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe platform cia kũhunjĩria kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkanaga mũthenya na ũtukũ Ngai. Ndaria kĩrathimo nĩ platform iria tũhete. Ici platform reke ikorwo ci cia gũgũteithia na gũkũgocithia. Reke ikorwo nĩ cia kũnenehithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku. Ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmĩtũria na nĩ ũkũmĩririkana. Lathima arĩa mamĩsupportaga financially, lathima arĩa othe mahunjagia kuo, ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamainaga kuo. Marathime Jesu kĩgongona gĩtheru, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ a Jambo Radio. Ngai ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru.
ndamanengera na moko-inĩ maku. Mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia andũ aku, ũtũrĩithie na ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda tũhoere mawĩra ma moko maitũ. Ngai tondũ nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima thigino itũ, mĩnoga itũ, rathima mawĩra mothe kũrĩa andũ aku marutagĩra mawĩra, na arĩa matarĩ mawĩra ũmahe, no maririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciaku, kũrĩa guothe irĩ mawĩra-inĩ, na arĩa marathiĩ mawĩra-inĩ. Ngai mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno, na ngamũririkania mũthenya wa mweri 5 nĩguo tũgakorwo na anointing service kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ, na mũgagĩũka nĩgetha tũmwĩre ũguo ũngĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa Njohi, reke ngũcokerie mbere hanini nĩ tondũ hete maũndũ natuo ngũgĩteng'erania natuo, na Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi. Mwaro mwena waku Bwana wa Njohi, na ũngeithĩrie andũ othe a Jambo Radio. God bless you. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September, thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi
njuge Jehova Ngai witũ aromũrathima mũno na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na Ngai ũyũ witũ amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Kamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na mĩtino yothe na mĩkosi yothe, na ngamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndamathia, na ngera Ngai atũiguĩrĩre tha, atũhe muoyo wa gũtũra, atũtigithũkania na mbara ciothe na iroto iria tũrotete njũru Ngai atũrũwĩrĩre, iroto iria tũrotete njega Ngai atũkinyanĩrie nĩ tondũ wa tha ciake. Bye bye, God bless you. No mweri ithano tũkĩririkane nĩ tondũ wa monthly prayers kũrĩa itũra ritũ rĩa Njagathi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa Njohi mwaro mwena waku nigetha no kĩngeithĩrie andũ acio arĩa megũka magũkorwo mageithie no mere no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Dubai
aũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV, Murata wa Ngai.